kiugo Nyamira. Mũcirithania mũnene David Maraga atwarĩte mũbango wa ũhĩmbĩria wa mĩtambo ya kĩrĩu mĩhango-inĩ ya Magooti igoti-inĩ rĩa Borabu kaunti-inĩ ya Nyamira. Augĩte ũhũthĩri wa maandĩko ma maratathi na fairo Magooti-inĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macũngagĩrĩria kwĩgucia gwa gũthikĩrĩrio kwa macira bũrũri-inĩ, fairo imwe igĩtukana na ingĩ ikora, na rũhonge rwa Magooti rũrĩ na makũmbĩ matano Nairobi ma kũiga fairo icio. Juicy, nilipata watu wanatafuta proceedings ya court ya file ya 1950. Sasa nauliza 1950 munafikiri tutapata file wapi? Munajua ile go down? Ile kubwa, ile nyumba kubwa zinaweka mizigo. 5 go downs in Nairobi industrial area tunaweka files. Na saa ingine inakuwa shida hata kutoa file ambayo iko huko. Rĩu mĩtambo ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu nĩ yanjĩtie kũgathĩkwo Magooti-inĩ, Maraga akĩũria ona acirithania mamĩhĩmbĩrie kuona nĩ gũteithia gũthikĩrĩria macira na ihenya. Tukiwa na teknolojia hiyo, files zote itakuwa kwa urahisi sana, na hata kama ni miaka 20 hata 50 mutaipata kwa urahisi. Tufanye hiyo makesi kwa teknolojia. Vile nilisema, iko shida kidogo kidogo, lakini ni ya mitambo. Na hiyo tunaendelea kungangana, tutasuluhisha hivi karibuni. Bũrũri wa Kenya wandĩkithagia macira matanyihĩire 40,000 o mwaka, na Magooti makaremwo kũmatuithania na ihenya. Rĩu Maraga akĩũria macibũ magateithũra na macira maya matũũra-inĩ, makĩria marĩa marakuruhania andũ a nyũmba ĩmwe handũ ha matwarane Magooti-inĩ. Sababu unajua ndugu wawili wakifanya kesi, mmoja ashindwe, na kama huyu ambaye ameshindwa aamini aambiwe alipe gharama, alafu koti tutume warrant iende nyumbani, ndugu anashika mali ya ndugu yake ambao wanapakana mpaka. Ah, watu watakaa vizuri kweli? Hiyo ndio tunataka kwa void. Rũhonge rwa Magooti ni rũmwe rwa honge cia thirikari iria mũrutĩre wacio wa wĩra ũremithĩtio nĩ mũrimũ wa COVID-19. Maraga akĩũria a Kenya mathiĩ na mbere gwĩkĩrĩra mawatho ma kwĩgitĩra mũrimũ ũcio. Handũ-inĩ ha Inoro TV, jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Yeye ndiye anafanya, anakaa Kinyamira.